na ndagĩtarĩ Daniel Githinji nigetha tuhe mwĩhoko na twĩre atiriri tukunyihanyihia ũritũ na kĩ na tũgwĩka atĩa. No mbere da twambe tũmumenye na tũmunyitie ũgeni. Ndagĩtarĩ, ũhoro wa rũcinĩ? Ti mũru. Kaĩ wagĩikara atĩ ũtarĩ woka gũkũ kwa nyũmba ya mũmbi? Muthigi wa rũrĩrĩ. Muthigi wa rũrĩrĩ. Reke tuge atĩ rĩu mwaka ũyũ ũroka nĩ tũkorwo tũgĩtwarana kumagia Januari nginya December. Ũrĩ o mwega? Ndi o mwega. Umire kwega? Gwitũ nĩ kwega. Tugacokie ngatho. Ndũkĩmageithie kamera na mbe mũmere wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga? Njĩtagwo Dr. Daniel Githinji kuma kwa Breaking News Clinic kũrĩa tũreducaga weight, tummy na tũgatreat chronic diseases. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Inyuĩ wewe ndagĩtarĩ wa mĩtĩ? Aca. Ndũrĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ? Aya makorogagĩra andũ mboco we. Kaĩ wagĩtheka na nĩkĩũria ndoria? Ndatheka tondũ wa rĩrĩ. Nĩ tondũ wa gũkorwo thomeire gũkũ bũrũri-inĩ ngacoka ngathiĩ nja ya bũrũri ngathomera India ũhoro wa ndawa ciĩtagwo Ayurveda medicine. Ayurveda medicine ti cia mĩtĩ? Aca, ndawa cia Ayurveda medicine rĩ nĩ ndawa o ta cia conventional medicine no igakorwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri wa igũrũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo igĩteithia mũndũ na itira cause mĩrimũ ĩngĩ kana itiratiga chemical residue thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yes. Nũĩ ndagĩtarĩ cia mĩtĩ imwe nĩ macinire mbica mũno na gũtũhenia gũtũthũĩra mboco gũtũthĩra ndengũ arabu magĩtwĩra nĩ tũkũhĩnja thutha wa thikũ ithatũ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ũthome kana wambĩrĩirie ha ũhoro ũcio wa gũthoma ũhoro wa ũrigitani? Baba nĩ akoragwo agĩtwĩra ciugo hĩndĩ ĩrĩa mwathi nake ũguo na kũu nĩ atwĩraga ciugo atwĩraga atĩrĩrĩ thoma ũkandeithia. Rĩu nĩ atwĩraga mũno niĩ ndiahotire gũthoma no thoma ũkandeithia. In the process nĩ atwĩraga mũngĩathire nake hihi mũgũnda kana gũtwĩra mbũri mahuti nĩ akwĩraga thoma ũkandeithia na nĩ akwĩraga kĩrĩa we endaga we ũthomere. So nĩ kwarĩ na nĩ ndarigagwo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma auge ũguo na ningĩ kĩrĩra kĩyo mũno nĩ ndakoragwo ngĩruta wĩra mũnene mũno nĩ gũkorwo tondũ ndakoragwo na mbia njiganu nĩgetha hote gũkinya harĩa ndĩrajagĩrĩire. Koguo nĩ twarutaga mawĩra ma kũrĩmia mabuti na kũu ũguo nĩgetha tuone mbia cia gĩthomo. Koguo niĩ nĩ nĩmĩtie ndĩ primary nĩ nĩmĩtie ndĩ secondary school. Ũgathiĩ ũkarĩma kwene mabuti? Ũgathimĩrwo handũ. Rĩu tondũ wa gũkorwo ndũrĩ na mathaa maiganu wathimagĩrwo na to contract ũkorwo wathimĩrwo rĩme. Koguo nĩ ibuti rĩmwe rĩngĩ nĩ ũkũrĩkia na thikũ ithatũ tondũ no umĩra thukuru ũgathiĩ kũrĩma kwa mũndũ. Nĩguo. Yes. Wanjĩra nĩgetha tũkĩrũge ihenya rĩ kũrĩ hĩndĩ nĩgetha ũthiĩ India kũrĩ hĩndĩ mwendirie kwendia ng'ombe ĩkĩregwo nĩ kũhĩnja? Rĩu thaa ici ndĩgwakinya handũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthoma India. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩndũ gĩgũtwo thimũ, gũtirĩ mbia cia gwĩka atĩa. Rĩu nĩ ng'ombe ĩkĩrwo bei. Agũri a ng'ombe moka marora ng'ombe ũrĩa ĩhana rĩ nĩ ũrĩa hĩnjĩte rĩ nĩ mũgoco rĩ rĩmwe ngĩenda ĩrĩa ĩhũhĩte nĩgetha ihũrie gata nĩgetha ĩkĩgũrwo ĩkĩronoranore no ndĩigana kũgũrwo. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩyo nĩ mamu wanyu ũkwanĩrĩra ng'ombe kana nĩ baba wanyu? Othe gũtirĩ mũndũ brother ciakwa methaga mũgũri nginya nĩ ndĩrenda mũgũri tũgathiĩ nginya kũrĩ arĩa mathĩnjaga makauga nĩ ngiuma nyama kiro cigana ũna. Rĩu andũ arĩa magũraga ng'ombe angĩ makauga kĩ no tondũ ng'ombe ĩno tũkageria gũtwĩra na tondũ gũtikĩrĩ mahuti rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka na koguo nĩ kuga atĩ nĩ twagĩrĩ na ihinda iritũ mũno no Ngai nĩ akĩringire kĩama gĩake. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwena ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo mwatuagĩra Nyandarua kũ? Nyandarua oro Karau. Kaĩ we wa gwitũ we? Haya. Kũu nĩkuo mwatuagĩra ng'ombe? Nĩkuo twatuagĩra ng'ombe na after gwĩka maũndũ macio mothe ng'ombe ĩyo ndĩatũteithirie at that time. Nĩ twethire na njĩra ingĩ na gwĩkorwo nĩ ndona mbia cia gũthiĩ na mbere na mathomo. Yes. Ũgũthiĩ wenda nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ India? After gwĩka research yakwa ndarorire gũtirĩ university gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ĩreka ũhoro wa Ayurveda medicine. Nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ encourageaga mũno tondũ maugaga mũrimũ wa cukari kana pressure kana arthritis no ihonwo. Ngarigwo na thĩinĩ wa conventional medicine marauga ndĩngĩhonwo. What's the problem? Ngĩanjia gwĩka research na ngĩona ũhoro wa ma nĩ mara-prove mũno no ahone. Rĩu magĩkorwo ndarora university mbia iria ngũthoma Nairobi University rĩ na iria ngũthoma Karaya University in India rĩ cigĩkorwo iria nĩ nini
na ukorwo facility kuria gugikara ni kuronekana hostel guku Nairobi University gutironekana kuria ni ironekana so na tena mu ne iguaga wega agithie the cia nanja ona tigo guo andu ni matamburaga mundu wina maratathi manja mundu thiete murimo kana the cia nanja umite mihakeno yake ya ngithie India na ngithie ngeja guthoma Kare University na ngithomo wega no nduria wari muritu muno ndi Kare University gutiari thimu guku koguo ndingiahuriria aciari akwa thimu ciari kuo no andu aria mangiakorwo ni na thimu ni andu aria mari itonga koguo ndiri na communication na brothers ciakwa aciari akwa ni ndathi guthoma ndiye ngacoka ri nona ndiye ngarikia ri na still ndarikia kana mathina maria kurarira it was kawaida koguo iyo ndionaga hari undu munene ugikorwo ni waria thutha wa thikũ igĩrĩ ucio ndwari undu munene ni ukurarira India ini ukirarira India utakire mundu wanyu wathie kuria ri wathie kuhoya irio ri yeyang riu tuge kuhoya irio ndirahoya yeyang yeni yona nchun kasanu abia moda so no igwa andu aria oraria nao ri language iyo ni oraria nao university yanyu ni yakuhanĩrĩirie na Punjab ndiakuhanĩrĩirie guo muno thĩinĩ wa India nĩ kũrĩ na andũ kũringana na mbica ĩrĩa andũ makoragwo gũkũ ya India nĩ koragwo na andũ athĩnu mũno na nĩ kũrĩ class kia andũ atongu so koguo India nĩ maita merĩ so koguo India nĩ gũkoragwo kũrĩ andũ athĩnu mũno nginya andũ makomaga nja ugithoma ukirikia ngithoma ngirikia niguo ndacokire guku bururi-ini ndacoka bururi-ini na maratathi makwa ri ni ndathire office riu ndi na confidence nene muno ya gwetha wira ni thomete na kugo thomire bururi cia nanja kugo na ndathi ma office-ini mangi ngaheo ga chance ga kuona ngiura ndirenda kuona na ni ndathire nyi ndendaga kuruta wira Kenyatta of course neo national no in the process ya gukorwo ngenda kuruta wira thibitari ya Kenyatta ni gwakinyire handu gikinya handu na ngiro ni nguheo no ndoririo kiuria kimwe ona ningiaga hanja ni twakuhe wira ni wanje guthondekana na Ayurveda medicine thiini wa Kenyatta muthenya ndwakitindo gitreat andu utuku wa komari arwaru aya hakuno ukakoma visit otuko tondu we no we wathomeire no ndathomeire ngirwo ni tondu wa gitumi kiu twethere mundu ungi uthomeire nigetha mukiandikwo muteithanagie riu ni ndatuire njethaka mundu ungi uthomeire nigetha tutwarane koguo riu we ndamuona ni ndona wira shift ya mbere ya utuko na ya muthenya niguo riu nginya umuthi uyu ndire ndona anga ni nguthi guthomera kothi riu ri nikio giatumire wambiririe kliniki yaku kumagia na hau uguo ri niho hani encourage muno gukorwo ndi thiina wa on the musariria wa uri ngiona wira ni ndathiurukire mathibitari manene muno akoro Nairobi Hospital Mata Hospital na mathibitari maria mothe marigiceirie kiuria kiari atiriri dawa ici tono wahe mundu ri no ngihota kumenya dawa iria wahe mundu riu no ani encourage ati gikorwo ni ndiretia dawa ngahe andu thiini wa family riu wanje gutreat andu wa family makona kirio thomeire niguo ni kiraruta wira finally ni wani encourage kuhingura clinic goku bururi-ini na ndahingura clinic etagwo chronic disease Ayurveda clinic ngeja gutreat andu ngeja kuhe andu dawa andu moka menoritu makanjia guteithika arthritis na mirimu iri ingi in the process ya gukorwo gitreat andu acio ri ni gwakinyire handu chronic disease Ayurveda clinic ri igikorwo onio marauga atiri ukai muone uhoro wona makigitanira ukai muone breaking news ndirathondekirwo ulcers ndirahona ndirathondekirwo pressure riu thitwa breaking news riu manire na customer after kuhona na ritiari riaku ritiari ritwa riakwa tanjira atiriri nigetha tuthi imwe kugerera Ayurveda yo dawa icio rutaga ku dawa cia Ayurveda medicine ri ciumaga India na dawa ciothe cia Ayurveda medicine gutiri dawa ingi ngima bururi ungitiga India tondu India ni cianjire guthondekwo 1949 no riu cianjire guthondekwo gukorwo ati andu ingi marathie bururi wa India marathie gukorwo makihuthira dawa icio niguo thibitari iria nyingi guthie India
ndawa iria cia UV nĩcio mathiaga kũhũthĩra ona andũ arĩa mathiaga ũkaigua atĩ mũndũ nĩ India nĩ gũkũ gũthiaga gũthondekerwo cancer nĩ kũgũthiaga gũthondekerwo cancer kidney failure mĩrimũ teyo ĩrĩa yahana nĩ yarema gũkũ Kenya rĩ gũthiaga kĩ India tarĩu last year Kenya Airways nĩ ya benefitire mũno na medical tours iria andũ mathiaga India na mwaka ũrĩa wa 2015 kono ririkane president nĩ yathire India maita merĩ kũrora utiganu niki tutareka nigetha tondu medical tours na rĩngĩ nĩ marathi gũtwara mbia India muno gũkĩra ũrĩa wĩkata handũ mathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩguo gwatuĩkire he mũtaratara mahĩtũkirie gũkorwo na iganda cia gũthondeka ndawa gũkũ bũrũri-inĩ iria rĩu iratuĩka set up rĩu koguo andũ nĩ marĩkorwo makĩaga gũthiĩ India tondũ ndawa nĩ ithondekagwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo rĩu wĩtagia ndawa kuma India nĩ kũrĩ specific company ikũrehagĩra kana ũthiaga nĩ ta thoko thĩinĩ wa India rĩ nĩ kũrĩ na kambuni cigana ũna cia ndawa cia Ayurvedic medicine iria ikoragwo ikĩhũthĩka the same mahospitali marĩa me kũu India rĩu thĩinĩ wa ndawa icio ihũthĩkaga rĩ nĩ wĩtagia kũringana kambuni fulani nĩ ikoragwo na ndawa ya ulcers nĩguo reke njũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa angĩkorwo ndĩraririkana ndanona ibaũ cia breaking news nĩ nyonaga mũirĩtu ũmwe ũcoretwo mũnoru acoka agacorwo mũceke ĩkoragwo ĩma tarĩu thaa ici gwĩkaga ũguo thĩinĩ wa breaking news clinic ũrĩa twĩkaga twambaga tũgathima mũndũ ũrĩa tukamenya gĩtũmi kĩa gũkorwo wĩna ũritũ mũkĩru hĩndĩ ĩrĩa mũndũ overweight rĩ kana hĩndĩ mũndũ na kilo nyingĩ rĩ tugaga no nginya ĩkorwo hĩna hekĩra kĩrakosi weight ĩyo koguo wamba gũthima ũkamenya rĩngĩ hihi mũndũ aheirwo mwana aheo mwana rĩ mũndũ aheo mwana rĩ ĩndĩrera mũritũ rĩ yutera nĩ gũikũrũkaga koguo ĩkuaga mĩeri 6 gũcoka harĩa yagĩrĩire no yage gũcoka nĩ tondũ wa kĩndũ tũrenda hormone imbalance koguo rĩ mũndũ ũrĩa angĩthi kwanja gũtengera barabara-inĩ kana gwĩka dieting rĩ ta mĩeri ndĩngĩ reduce nĩ hormones koguo no nginya amenye nĩ hormones irĩkũ ina thĩna na mwĩrĩ wake haya koguo kũnora gũtikoragwo kwĩna ũndũ ũmwe aca kũrĩ kũnora gwa kũgĩa mwana na kwa irio na kwa irio tugaga atĩrĩrĩ no gũkorwo metabolism yaku rĩ ĩrũ tarĩu no harĩ patient ndirigĩte gũthima kĩndũ ta mwaka ũmwe mũthiru a patient mena different maũndũ tofauti patient ũmwe arĩ na kilo 130 agĩũka gwitũ after gũka gwitũ twamũthima rĩ tũgĩkora na thyroid nĩguo reke nĩ ũkũnyita hanini twambe tuoe thimũ andũ nĩ maambirie kũhũra thimũ coke tuthiĩ na mbere hello Pangeti yo wa niho makita yugatonio boro nĩkĩ ndeka rĩu ningĩ ni nani ndĩrakũrĩtie kiũria kĩu rĩngĩ Wangeci ũranjũririe atĩa ndĩroririe ndagĩtarĩ ũrĩa ararigwo atĩrĩrĩ nĩ gũtũmebebire nĩ twĩka atĩa nĩkĩ kwĩ ndawa na ndiramũrie kwĩ ndawa inyuagwo mũndũ akahũthahũtha no ũranjĩrire kwanza we nĩ ũnorete mũno niĩ ndungumĩte mũno ndorie ndagĩtarĩ araugire gũtirĩ ndawa teyo rĩu no areta ũngĩ arauga kwĩ nayo Wangeci kĩndũ kĩa mbere ngwĩra wĩ smart thank you mũno ngeveria ndagĩtarĩ no mwena arathi tũmaũndũ twega akorwo tũmaũndũ tũu nĩ twa maĩ nĩguo thĩinĩ wa Kenya akorwo kwĩ mũndũ ũngĩtuĩka millionaire nĩguo nĩ ndagĩtarĩ ũcio ekwa none ndawa cia kũbũthabũthia mĩĩrĩ tondũ andũ nĩ manorire thank you mũno acoke atwĩre atĩrĩrĩ tũngĩmuona atĩa nĩ egũtwĩra na rĩu no kinya gĩtũkoni bamĩrĩ atuonio ũhoro wa matĩ kwĩna andũ mabĩnjĩte nĩguo thank you kamemetũre thank you amen reke tuoe thimũ ĩngĩ hello atĩ ũkugĩte tũgũcokereria tũkuoya thimũ icio ingĩ atĩ mũndũ anoraga nĩ ũndũ wa kĩ na kĩ nĩgetha mũndũ akorwo overweight kana mũndũ mũnoru rĩ tugaga hena cause ĩrĩa tũmĩte mũndũ ũcio akorwo overweight rĩu mũndũ kĩrĩa twambaga gwĩka nĩ gũthima mũndũ ndawa iria ciothe ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ ũtangĩthimwo ũmenye cause ya weight yaku ndũngĩ reduce number 1 kũrĩ mũndũ ũkorwo na thĩna wa metabolism ĩgakorwo ĩ low metabolism ĩrĩa ũkorwo ĩ low rĩ ti yothe nĩ metabolism ya protein koguo metabolism yake ĩna thĩna na protein ũngĩ ena lipid metabolism ĩyo nĩ ndũ rĩu nayo tuga metabolism yaku ndĩrahota gũthĩa irio wega
rĩngĩ metabolism ĩngĩ ndĩrahota absorb mwĩrĩ waku ndũrahota absorb calcium magnesium kwa nĩguo ũkoraga andũ makĩgũra supplements nĩguo cia gwĩka atĩa cia kũnyihanyihia kana cia kũhotithia gũthĩa cia kũhotithia gũthĩa. Reke tuoe thimũ ĩngĩ nĩ mokire. Hello. Hello. Good morning, Wangeci. Good morning. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? This is Joe Modia from Royal. Joe Mondia, how are you? I'm fine. Can you say hi to Daktari? Breaking news. Hi, Daktari. I'm high too. Ako hi. Let me hear it. Just wanted to confirm something from him. Hena mundu akoretwo na thina wa what do you call it, kweruruka. Egethaga. So he has been going to hospital. Akerwo ni his pylori igathimwo igathira. At the moment he was referred to a certain hospital in Nairobi. Niguo. Agekwo endoscopy. So my question is to Daktari. Ni mathondekaga kiundu ta kiu kana kirehagwo ni kitondu eragwo ni gas aga ni bacteria. Ni mathondekaga kiundu ta kiu tondu when you come to endoscopy yaga ni kanyamu gakoragwo haha in the esophagus atiaga gakehinga iria gakabata kindu kitamwiria twarire kana we ni negututariria the German is very costly. True. Negututariria. Thank you, Ageshi. Thank you. Hello. Gicero. Ohoro wa rucini. Ati modo. Turage guthikiriria we mwena uriku? Ndi mwena Nyandarua. Ukwenda atia? Ukwenda atia? Nyihanyihia TV. Niu ahoria thimu Gicero handu anyihanyihie TV. Tuwe thimu ingi. Hello. Hello? Hello? Utire na uru kuhana atia? Utire na uru. Turaria nao. Nina hii dreso karikwa Kanganagara. Kariuki wao? Kanganagara. Nyihanyihia TV nigetha tuiguane Kariuki. Ngonia nyihanyihia. Menyihanyihia tutingeiguana ikiaragia. Ndahorahoria. Kuhana atia kuu kwanyu? Oko gatata na gukire na no turamororera tugacokie ngatho muno ndate ni ndagitari tabu mugeithie wageithio ndageitheka muno ni akenio niwe onawe onake ni akenio niwe ni kuhura thank you muno riu kumunagia tiriri kana uguo nauga wa kunyihanyihia ritore onyo wa kunyihanyihia ritore kana obinya mbia thime mundu kana he undu athiaga karora mundu akona direct kama ya direct alituhetio niki niguo ningo ndariria hau ni egutwira sawa dikihene ngi hello hello akimuri kana ndagitari turiega muno turaria na uma turaria na Kaniaru kuma kundu gwitagwo baradikie kuyo ri Kaniaru twagikena ukirire o wega no tubietereire thiguku niguo au ngeithĩtie ndagĩtarĩ no mũrie kana nĩ akoragwo na ndawa cia mũrimũ wĩtagwo Bitarako. Cia gwĩka atĩa? Cia mũrimũ wa ngothi wĩtagwo Bitarako. Nĩ wamũmenya ũhoro ũcio? Nĩ egũtwĩra? Nĩ egũtwĩra? Nĩ egũtwĩra. Amwĩra ndamaka mũno tondũ ndiroĩ ũhoro wake. Na nĩ nyonaga ũhoro wa breaking news. Nĩwe ũyũ. Na kũndũ kũingĩ. Nĩwe ũyũ nĩ egũtwĩra. Aya, thank you. Tindie thayũ mwana witũ. Nĩgũtithia. Ndikiwe kahena thimu ingi. Hello? Hello? Hello, turaria na ukuma mwena uriku? Turaria na Neria turathi kuma na Nyuki. Na Nyuki ni kwega? Ni kwega. Tugacokie ngatho. Ukwenda kwirwo atia? Wenda kumenya uhoro wa reduce weight. Ni ukoretwo no ritu? Muno. Ni egutwi. Tondu riu ni ngoragwo na 115. Ngoragwo na blood pressure ndagĩtarĩ endaga reduce akageria kuhe nginya ndigagĩtwo nĩ nutrition. No ndihotaga ku reduce weight. In fact niĩ nĩ mũnini. We are 7 sisters na nĩ wetu. Nĩcekaceke. Nĩguo. Ndukire kia gitwira nigetha tumenye
reke nitukwirwo ni ndagitari thikiririe thikiririo hau egukwira thaa ici. Okay, thank you. Nĩ andũ arĩa mendaga kwĩigua na kwĩona thaa imwe no andũ matikoragwo makĩmenya mũndũ nĩ agĩrĩire kũhoria TV yake no wega othe nĩ aitũ. Ndĩrenda tũcokie ciũria icio cia mbere nĩgetha tũtikariganĩrwo. Kĩũria kĩa kijana Msafi augire atĩrĩrĩ nĩ ũgũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũkĩmera kũrĩa monekanaga. Kĩũria kĩu kĩngĩ amba ũcokerie Joe Mundia auga kwĩgetha na rero nĩ H pylori. Ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ? Okay, thĩinĩ wa ndarĩ metabolism hĩndĩ ĩna thĩna rĩ nĩ kũgĩa tũmathĩna ta gas, constipation, kũira ngoro, kũrũngũrĩrwo. Mathĩna macio mothe matathimĩtwo kamenyeka biũ gĩtũmi kĩa mũrimũ rĩ harĩ patient wĩrĩgĩte gũka anyuĩte H pylori kit 2. H pylori kit 2 akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ngĩtwo nĩ acid after gũthima patient ndakorire nĩ blood bacteria. Koguo anyuaga the long medication. Koguo nĩ tugaga wega tũgathima mũndũ. Niĩ thiũ ndingĩhe mũndũ ndawa itamuthimĩte. Ona ingĩkorwo anyone ta rĩu nĩ ndamenya kiro ciaku rĩngĩ nĩ wĩna kiro 130 kana 140 ndingĩoya ndawa harĩa counter-inĩ ngũnengere. Tondũ tugaga ndũngĩcirĩria atĩ rĩu nĩ ndingĩcirĩria tondũ andũ matinoragio nĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ matinoragio nĩ kĩndũ kĩmwe. Arafu andũ arĩa ũkoraga magĩka exercise. Kũrĩ andũ mekaga dieting, kũrĩ andũ mekaga exercise. Actually ona rĩrĩa maingĩ moka gwitũ kwa breaking news makoragwo mekĩte exercise, angĩ mena gym nyũmba, angĩ mena ndagĩtarĩ nyũmba ũkaga kũrora family yo. No tondũ nĩ diet mararora diet na kĩrĩ andũ acio magakorwo atĩ tondũ matirĩ maramenya gĩtũmi kĩa weight yao ndĩngĩ-reduce. Na nĩkĩo andũ me discourage makaikũria kaĩ weight mũndũ angĩ-reduce tondũ monete nĩ ũndũ ũrĩa wĩ hinya mũno tondũ mũndũ ambĩte gũthimwo. Tarĩu ndawa iria cikorwo matuka-inĩ gũkũ Nairobi ona cia chemist kũrĩ ndawa ũngĩthiĩ ũgũre na reduce weight tondũ wagũra ndawa ya meet problem yaku. Tondũ angĩkorwo problem yaku nĩ protein metabolism rĩ ũkorwo ũmenye nĩyo ũthiĩ ũgũre ndawa ĩrĩa chemist no ĩrute wĩra. No angĩkorwo ndũrĩ ũrathimwo kamenyeka nĩ ĩrĩkũ no ũkorwo wanyua ndawa ndĩragũteithia. No ndawa ti njũru no nĩ kũmenyeka ũtarawĩka atĩa ũtaramenyeka thĩna wĩha. Thĩna wĩha. Tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ gwĩka exercise rĩ gym, sauna, jacuzzi icio ciothe kana dieting rĩ nĩ wega kwamba kũmenya cause ya weight yaku. Nĩguo. Ti kwamba gũthikĩrĩria. Na hau nĩho mahĩtia maingĩ mokagira. Exactly. Koguo andũ aingĩ magakorwo mena mahĩtia manene mũno tondũ mũndũ anamenya weight yake rakoswo nĩ kĩ no nĩ anjĩria gwĩka atĩa gwetha kĩhonia anjie kũnyua ndawa kana anjie gwĩka exercise. Tarĩu nĩ ngorire andũ rũcinĩ magĩteng'era na nĩma aya ti ateng'eria gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ tia Kipchoge. Niĩ ndamaiguĩra tha nona tondũ na mũndũ ahũmĩte athiginĩte nĩ rũcinĩ 6 mũndũ ũrĩa rĩ thĩna wake nĩ gũkorwo atĩ ndamenyete weight yake rakoswo nĩ kĩ. Ndirauga exercise nĩ njũru, ndirauga exercise nĩ njega no wambe ũmenyeke cause ya weight yaku. Angĩkorwo nĩ kũ-reduce ũrenda kũ-reduce weight. Angĩkorwo nĩ kũ-reduce ũrenda kũ-reduce. No nginya ũmenyeke nĩgetha koguo nĩ ũhotaga kũmenya ndagĩtarĩ weight ya kũ-reduce nĩ gũteng'era, weight ya kũ-reduce nĩ ndawa na weight ya kũ-reduce nĩ diet. Nĩ diet. No nyende kũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũthimaga ndũ? Tũthimaga mwĩrĩ wothe. Naki? Twĩna macini iria tũkorwo tũkĩhũthĩra. Macini ici tũciumĩte India cigakorwo ikĩanalyze mwĩrĩ waku gũkorwo mwĩrĩ waku ũrathiĩ atĩa, metabolism yaku ĩrathiĩ atĩa, thĩinĩ wa uric acid yaku ĩraruta gĩko atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ, blood urea ĩrauma atĩa. Tondũ rĩrĩa ũkoraga mũndũ ena araturwo nĩ joint ĩkorwo nĩ uric acid yabatĩte. Uric acid ĩrabatio nĩkĩ? Tondũ 99% ya mĩrimũ ya andũ makoragwo nayo ĩkoragwo yumĩte nda ĩno. Koguo ngĩmenya ũngĩamba kũrora thĩna wa nda ũngĩgakora rũcinĩ wĩna gas, ũngĩgakora ndũrĩ na appetite, kũira ngoro, ũngĩkorwo wĩna acid, ulcers, constipation, diarrhea, ĩyo nĩ indication ya kuonania metabolism yaku ĩna thĩna. Na ndũkareke kinye stage ya kwanjia kuongerera weight kana kwambatia uric acid kana cholesterol kwambata, tondũ cholesterol yambata ũkorwo ningĩ wĩna thĩna wa pressure. Koguo nĩ mũrimũ wa story ũngĩ. Koguo mũndũ tuga mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo aikarĩte ũguo we nĩwe ndagĩtarĩ waku wa mbere, we mwĩrĩ waku ũtarĩ rona ndagĩtarĩ ũngĩ. Wokĩra rũcinĩ tarĩ thaa ici kũrĩ ndagĩtarĩ njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ njũĩ ateti fulani mokĩra rũcinĩ angĩ nginya mambaga kũrora mathugumo mao nĩ makara ĩrĩkũ.
tondu kuri mathugumo ngirora wone ni macenjia ni kurauga hi ndunahota gukorwo kinyua mai wega muthenya tawaira koguo mwiri waku gakorwo ndunahota guthia irio wega to tarugo tha ici tuga ati kilo iria wina cio oya kilo iria wina cio akorwo ina kilo 100 divide na 30 ni ukuna mai maria fati gukorwo kinyua o muthenya wagirire ku divide kilo iria wina cio wagirire ku divide na 30 mai mau ni mwagire kunyua muthenya ni mwagire kunyua muthenya reke njurie urigiti uyu ri woyaga kahinda kaigana tariu reke tuwe for example mutumia ucio wauga ena kilo 115 na kwao niwe munini tondu acio angianga ni atungu okorwo ndanyita wega mutumia ucio woka wa muthima wona thina wake ri ekuoya kahinda kaigana atia agigacokereria kuringana na riri weight iri akorwo na kilo ta igana ria 30 ri kana igana ria 20 ri weight iri after gukorwo yakosirwo ni ki number 1 number 2 age na kilo igana ria 30 ri ni yakosire mirimu ingi wahota gukora mundu ucio uranyua ndawa cia cukari cia pressure cia arthritis riu tha icio ri ukiciria kumuongerera ndawa ya weight hii ni ukunya urore immunity yake thakame yake ro ya circulate no maundu macio mothe ni determine okona atiriri mundu kuringana na individual egukua hinda rigana ona kuri ndawa kuri mundu angikorwo na ndawa aranyua igiririria anywe ciaku kuri mundu angikorwo na ndawa cingigiriria anywe number 1 mundu no akorwo ni arongithia mwana na mwana ndakinyitie mieri 6 mundu no akorwo immunity yake ithe muno mundu ucio waba kumuhe advice ati ahothere irio fulani iria natural ingihota guteithia metabolism yake ukorwo inomo taru tha ici ni ngoretwo kuri andu makoretwo mena thina wa insomnia depression kwaga toro kwaga toro ni uhonagia kwaga toro ni home remedy ure mundu agaga toro niki kwanza hindiria mundu ena thina wa metabolism no age toro na hindiria mundu ena thina wa meciria no age toro na thina wa kwaga toro mundu kwaga toro mundu wothe urathikiriria hihi waga toro kumagia muthenya umuthe ndakamake gwenda owe iria iria ihio wega ekire giciko kia uki akoroge anywe pure honey ti cukari anywa 10 minutes agikoma mundu ucio na ikonda komaga nye gukoma for real that is for real shosho witwe na miaka 99 ucio ni urigiti wa tuhe wa bure ndamuhe urigiti wa bure iyo ni home remedy ati mundu ina insomnia depression hari undu itangiuga ha media ini wanywa dawa eri ari ona we gasire kwajia kuruta thina wa ndari ndungikrani na mundu hakui hau tondu ni rauta gas ni rauta ni teithagia ni rathambia digestive system yaku tondu 99% ya mirimu ara makoro nayo ikoro imite thina wa ndari reke njoe thimu imwe nigetha tukorwo tugithii na mbere hello turaria na ukuma mwena uriku turaria na resto kuma Isli ni kwega muno ndukihorahoria TV yaku tondu reto tutingeiguana kuma Isli ni ndahoria ni wahoria urenda kuteithio atia recho okidwaria kiriri ithuĩ na ithuĩ aceke rĩ tũgũteithĩka atĩa inyuĩ mwĩna kĩ ithuĩ na ithuĩ aceke tũgũteithĩka atĩa nĩ hĩndĩ ndahingũrĩra TV yakwa aya nĩ tũgũkĩrwo tũkũnora atĩa okay sawa thank you muno Recho okay reke tuwe thimu ĩngĩ ĩmwe hello hey tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ mũraria na Kariuki kuma Ũthĩrũ nĩ kwega Ũthĩrũ ni kwega muno Kariuki tukire na ndagĩtarĩ haha ndũkĩambe ũmũgeithie ndagĩtarĩ geithĩka ndageithĩka muno ni ageithĩka twakena ni ũhoro waku mwega ũkwenda atĩa ngũragia atĩrĩrĩ hena friend yakwa aranjĩraga ena gathĩna ka gall bladder gũgatuĩka atĩ nĩ ĩragĩa na tũhiga rĩu twagĩa na tũhiga rĩ ni agũthiĩ ũguo agaturwo niguo alafu ningĩ athiĩ thibitarĩ he ndawa heirwo ikahonahonia agatiga gũturwo niguo recently nĩ ara-adviserwo ti wega kũruta niguo tondũ erĩtwo no arute athiĩ ultrasound niguo no ningĩ nĩ arathire ningĩ aracoka kĩnjabi arerwo ti wega kũruta rĩu tũkũragia atĩrĩrĩ niguo ndagĩtarĩ no atũ advise kana he ndawa ingĩhũthĩka reke atwĩre
cia kuhonia aratha than kuruta tondu turera gwa kanyamu kau ni a bit sensitive ngiruto reke atwire thaa ici okay asante sana thank you muno tithia thayo ketue thimu ingi hello turaria na ukuma mwena uriku murari na ganyamba kuma Rwaka ni kwega gutie na uru Rwaka mutige ikaraga runda ne ha oguo ha Joyrand ne thengio muno kiuria giaku ni kiriku runda ni yathira mbeca uguo reke tuwe imwe ya mwisho hello hi kuhana tani da sokai me gito kurikwa gakaga ni ndaigua tondu ndiramu okide ha wira-ini ha mundu ajira ndumuririe kiuria uria ajira njurie tiriri kana tondu ndagitari niagwe mundu kwa torori ni gukosago ni witire kana mundu ena kyo affected na gukomari uria ukomaga muno gukoma muno kana wakoma kiasi kana na wiki kiu no jocoke acoka dia tiriri kana mundu gukona wiki nyingi ri no gukosi kana hena maundu gukosaga muturire-ini niguo ni nacokicio thawa tucokie ciuria twambiririe na riri tutanariganirwo tiga uria wa gallbladder kuri mundu gukuritie uhoro wa ngothi no aririkana ngothi undu kimucokeria nigetha tucoke tuthii uthiru thiini wa mirimo ya ngothi ri tugaga murimo wa ngothi no ukorwo ukosetwo ni colon toxins colon toxins ni cio ikotumaga mundu akona murimo wa ngothi utanamba gwiciria kuhaka kindu iguru mwiri waku ni kiuraga yumite nda guthuka kwa ngothi kumaga nda ti haha iguru no mundu agithia akaheo maguta ma kwihaka area ya kumimira ugu mundu afatie gukorwo ati before thite kurora murimo wa ngothi kana ndagitari wa ngothi amba wambe uthondeke kindu kireta metabolism yaku ikorwo inomo ni tukoraga atiriri mundu ndarathie kahinda ringi ta ugaikara ta thiku 2 kana 3 tutarathi kahinda ni kuga metabolism yaku ni njuru kuri kahinda ungithio nawe uigue ni karakunungirira ni gaku ni kuga hena thina wa metabolism yaku so ni kuga atiriri metabolism yaku iko ina thina no cause skin problem kwa ndofati kweheka kindu ufatie kurwa thina waku na thiini no honio kuma na thiini kiu nikio kia mbere na mau mothe no muthimaga wathima igukwira mwiri waku wothe skin yaku njwiri yaku anything about your body tucokie kiuria kia uthiru gallbladder ri ni gallstone ni maguta me katikiria me formaga magatuika to stones me formuli makahinga bladder ya block kuri andu mairaga ngoro nginya ndungiria irio cia maguta ugakorwo ni uraira ngoro na maita maingi ugakorwo ni uraturwo tuga hindio ni congestion ya maguta na njira ya congestion ya maguta ni kurutwo tondu ndingiuga mundu arutwo gallbladder actually kauni kaundu kahuthu muno ka mundu wina maguta thini wa gallbladder ucio ni undu ona ngi matiko maria ritu muno no ni gustoaga maguta thini wake andu ni makorwo makiuga mathina ma kidney ni undu ni uric acid hida mundu athi dialysis athia kurutwo blood urea then undu wa gatatu ni proteinuria thini wa proteinuria yumaga through mathugumo na yo through mathugumo igikorwo hihi mwiri ndurahota kuruta waste wega thina wa nda yaku kana thina wa kidney tukora mundu ucio na thina wa gallstone gallbladder na mathina macio mothe ni mahota gukorwo magitritwo hindi iria mundu arua weight yaku yes jokie kiuria kingi andu aya sheke hindi ya metabolism yaku is low wongagirira weight hindi ya metabolism yaku is so fast wakorwo ni waririo itinakorwo ikiabsorb wega koguo thia kahinda ateke ate andu aria museke nikiekaga metabolism yao ni ikoragwo so fast kugakorwo ndiraabsorb ndiraabsorb irio mathia kahinda ungikorwo wina frat imwe korwo wina 10 90 othe ni acekeri no nginya wenda exhaust every month so
ndagĩtarĩ nĩ ũkũngeria atĩ ũngĩkomborithia andũ aceke othe tondu kĩoro kĩrĩihũraga o mũthenya of course tondu metabolism yao ĩna ihenya mũno koguo mũndũ ũrĩa megwĩka atĩa rĩu metabolism yake rĩ nĩ ũbatiĩ gũthimwo nigetha umenyeke nĩkĩ kĩna thĩna na metabolism yaku despite gũkorwo mũndũ akona stress itumeke atĩa no andũ arĩa ceke naturally kuri mũndũ mũceke healthy na kuri mũndũ mũceke ũtarĩ healthy kwa kuri andũ ũngĩona nĩ mũceke no nĩ healthy na metabolism yake nĩ njega rĩu nĩ twambaga kũrora nĩ gũthima nĩ mũthimaga nĩ twambaga gũthima tukarora mũndũ ũyũ ũcio ĩyo nĩyo weight ũbatiĩ gũkorwo nayo standard weight tuga kuringana na height yaku it's between 60 to 70 niguo that is for women for men kuringana na height yake ni between 70 to 80 that is a world standard riu ti ya Kenya ni the world koguo ri no crow ina kilo 54 no kuringana na height yaku niguo yes ndirenda ciugo cia muico haria ucoke wĩre andũ kũrĩa muonekaga nĩgetha andũ acio mena thĩna magĩteithĩke ingĩra andũ othe andũ arĩa othe thaa ici me overweight overweight nĩ ĩrarehe pressure cukari mĩrimũ ya ngoro na mathĩna mangĩ maingĩ ũrĩa ingĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ oke gwitũ kwa breaking news oka gwitũ kwa breaking news nĩ tũkũmũthima tũmenye thĩna wake breaking news tuko Thika Road Kahawa Sukari between Kahawa Barracks na Kenyatta University nĩ tukoragwo Thika hakuhĩ na Huduma Center ithuĩ clinic citũ itithamaga tondu machini citũ nĩ nene mũno ndũngĩhota gũkua nĩ nene mũno machini ĩyo ĩkoragwo ihana atĩa machini ĩyo ĩkoragwo ihana atĩrĩrĩ ĩkoragwo ihana nona fridge ũrĩa ihana ĩkoragwo ĩneneheire fridge ĩgakorwo machini ĩyo nĩ ĩrona ina screen harĩa screen ĩra nĩ ĩronania ũrĩ kũrĩa ũrathimwo mwĩrĩ waku organ ciothe mahĩndĩ maku mwĩrĩ waku ũrawonania nginya mahĩndĩ ũrĩa maikarĩte so koguo hĩndĩ ũrathimwo rĩ nĩ ũrona kĩrĩa ũrathimwo exactly namba tukorwo Kahawa Sukari 4K Plaza na hihi mũndũ angenda kũnyona hĩndĩ ciothe no angore Kahawa Sukari na nĩ ũkorwo agĩteithĩka so koguo na Facebook nĩ Dr. Daniel Githinji kana breaking news nĩ gũko no post kĩũria gĩaku no wega tuga to no njege time ya Facebook nĩ kondũ wa gũkorwo treat patient rĩ nĩ njugaga mũno oke Kahawa Sukari he mũndũ ũkũrĩtie namba ya thimũ na njigĩkana hihi nĩ hũragĩrwo nĩ thimũ aingĩ na hihi mũndũ no ahũrĩre thimũ akore nĩ ndaga kuoya namba ya thimũ no hoe mwena tondu rĩngĩ nĩ ndĩna patient ũrĩa ndĩratirĩte hau rĩngĩ nĩ ndaga kuoya namba yake ya thimũ no angĩũka Kahawa Sukari rĩ nĩ ekũnyona na egũteithĩka nĩguo nĩ ndacokia ngatho ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ no tũgũgwĩta tondũ ciũria nĩ nyingĩ tũtinahota na tondũ tocio mũrigitaga rĩ tũtinathoma ũhoro wa nda airĩtu na atumia nĩ magiyĩtwo mũno nĩ nda na ti airĩtu nginya athuri ũrakora mũthuri nĩ mwanake no nda ĩkinyĩte haha nĩ tũgũkorwo tũgĩetha ihinda rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro ũcio Ngai wa muoyo akũrathime merithirie Christmas njega nĩ ndendithĩria andũ othe mena witire yagĩrĩire Christmas njega na nĩ ndamendithĩria marĩa thigũkũ wega na magenda Christmas njega no arĩa mena overweight mandikũmendithĩria thigũkũ moke twabe tũmareduce nĩgetha mathiĩ thigũkũ moke mwambe ũmarigite ndoke ndĩmarigite andũ marĩ atĩa okay hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩa thigũkũ rĩ kĩrĩa ngwenda andũ manyue mũno nĩ iria kĩrĩa gĩa kũnyua iria na maĩ andũ nĩ matige gwĩkenia na njohi kĩmbuthoki njohi ciothe nginya bangi andũ nĩ matigane nacio ndawa cia kũrebia andũ nĩ memenyere mĩĩrĩ yao tutige gwĩthũkia njohi ĩtwarwo kuna nĩ yarugirwo okay niĩ nguga atĩrĩrĩ niĩ ũhoro wa njohi rĩ niĩ ndiendaga ndona ona kanini na koguo he morutani maingĩ makoragwo meho he mũthuri mũrata wakwa tũcemanagia nake akanjĩra atĩrĩrĩ ũrathiĩ ũkĩnungaga ũgũthiĩ ũkĩnungaga ndũthiĩ ũkĩnungaga ta mũthuri nĩ ũcemanagia na andũ a mũthemba ũcio no nĩ njugaga atĩrĩrĩ kaba njage gũkũnunga ta mũthuri nyue karia na tũma na God help. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Thank you so much. Ngai akũrathime na andũ othe a breaking news na nĩ tũkwaranĩria mũthenya ũngĩ. Thank you so much. Thank you mũno. Nĩ ngatho mũno na ngakĩhoka mwĩroreri atĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩgunĩka nĩ tũgwĩta ndagĩtarĩ oro rĩngĩ Januari nĩgetha tũke tũndiru na nda na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhona. Ngai wa muoyo akũrathime ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na mũtonyi thĩinĩ wa ũndũire witũ wĩ wa bata mũno. Ngai wa muoyo akũrathime.
wa kana tariki 21 tutigetie thikũ 9 tu rĩu tũtirihe mweri ũyũ wa Gatumu.